Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga gũtirĩ na mũrimũ wa swine flu gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa ndeto iratambio. Ako na next of king wa kumsimamia na akakubali kumwadmit hapa. Family imwe kuma mwena wa Gitengera kũhobanĩria thibitarĩ wa St Matthews haũrĩa kũrerĩkana nĩ kuo mũirĩtu wao wakuĩrĩire. Jera mũrete jera kũrĩa beke gathira mũkĩrĩa nginyagia mũkĩrĩa ndũma na ciana cia ndũma mũgĩoka barabara hanĩo mũratuĩte mũka kũrĩa jera kaĩ mũtarona gũkũ nene. Na aikaria Gatuanya Gathĩka kuga matigwĩtĩkĩra thirikari ya Kiambu ĩke ũndũ na mũgũnda wa ĩka 635 ũrĩa wacokirio nĩ kambuni ya Del Monte.